Kuma muthenya wa Jumamothi kiumia githiru mwaki uria watuthukire mutitũ-inĩ wa Mount Kenya nduri urahora na uthiite ona mbere na gutherema. Ruhonge rwa mititu na nyamu ni runyitanire hari kuhoria mwaki uyu, ona maabitha a mbiraru ni mahothete uteithio wao hari kuhoria. Ona kuri uguo afitha aya ni magumirwo ni ihingica hari kuhoria kuona kuri na ruhuho runene ruria rurautambia. Mwaki uyu riu utambite kuma mwena wa Chogoria nginya cianda-ini cia kaunti ya Meru, muingi ukiurio kuheana uteithio na njira o yothe ungihota makiria kuri nyamu iria irorera mwaki ucio. Nyeki hamwe na miti iria iri mutitũ-ini uyu ni ya kugwata na ihenya, na uguo niki uratamba na njira nene. Kuratuika nyamu iria nguru na ciana ni ciuragitwo ni mwaki uyu, ona gutuika iria ikuite itimenyekete muigana wacio. Gutire kuramenyeka kihumo kia mwaki uyu no kurekwo waya gukorwo wakitio ni agwimi kana athui a uki. Rita ria muico mutitũ uyu wahofanĩirio ni mutino ta uyu ni makiria ma miaka 2, ugituika uyu niguo munene makiria. Eka 40,000 nicio ithararitio ni mwaki uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjikũ wa Kimani.